Mũtĩ wa mbuyu nĩ mũtĩ ũtambũrĩkanĩte ta mũtĩ wa kĩmerera kũrĩ ndũrĩrĩ cia Mijikenda, aingĩ makĩgĩa na mawĩtĩkio ngũrani megiĩ mũtĩ ũyũ, magongona ngũrani ta gũthahũra rũrĩrĩ rwa Mijikenda, magongona ma kũhoya mbura gatagatĩ-inĩ ka magongona mangĩ magĩtabanio rungu rwa mũtĩ ũyũ. Mĩgambo ya tũtinga twa gũtema mĩtĩ tũkĩiguĩka na mĩhang'o ya gũkonya mĩtĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere hatarĩ gũkũrana bata wa mĩtĩ ĩno ya kĩmerera. Ũthũkangia wa mĩtĩ ya mĩbuyu ũgĩtũngio ũregani mũnene nĩ aikari mwena wa Tezo kaunti ya Kilifi kuona mĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩ na makĩria ma mĩaka 200. Mibuyu inakatwa kiholela na miti hiyo jadi ilikuwa ndio ambayo tunaitumia kwa kuomba Mungu sisi kama Mijikenda. Ni kama yule mgumo ule wa Kikuyu, hawa mgumo wao ni mbuyu ambao wakawa na itikadi ya kuheshimu na kuitukuza, na ikatumika sana katika matambiko ambayo ilikuwa ikifanyika katika jamii ya Kimijikenda na hasa jamii zote za pwani. Ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Mijikenda rĩu ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũnjugwo nĩ ũndũ wa mũkoroko wa andũ anini arĩa maiyũkĩtie mĩhang'o ya gũkonya mĩtĩ ĩno magĩtwara mabũrũri-inĩ ma na nja kũrĩa mĩtĩ ĩno ĩrathiĩ kũhandwo. Wazee wa kitambo walikuwa wakikuja kuomba Mungu hapa, hakuna mvua, mtu amedhulumiwa anapata usaidizi. Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Mijikenda makoretwo makĩruta magongona rungu rwa mũtĩ ũyũ ũrĩa metĩkĩtie nĩguo ũikaro wa ngai ciao. Rĩu aikari makiuga ũtemi kana ũkonyi wa mũtĩ ũyũ nĩ ũkũmareherere mũgiro. Wakitumia hii pia kimambo ya kienyeji, wakitumia hii mibuyu kwa kilio. Hata mtu kama ameibiwa anaenda pale apige magoti kwa mbuyu aombe. Rĩu athuri a ndundu cia Mijikenda marenda thirikari imateithĩrĩrie harĩ gũtabania igongona rĩa kũnina thahu nĩ ũndũ wa ciĩko cia gũtema na gũkonya mĩtĩ ya mibuyu mwena wa Kilifi. Wale wanaoikata hawajui madhara yake, ningewaomba waachane na mibuyu kwa sababu wengine watashikwa hata na wazimu. Makĩria nao mũtĩ ũyũ wa mbuyu nĩ mũtĩ ũhũthĩkaga harĩ gũtheria rĩera, kũruta matunda gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Ataaramu a ũmenyereri wa marĩa matũthiũrũrũkĩirie makĩendekithia ũthuthuria kinyi ũtabanio harĩ mũtĩ ũyũ nĩguo gũkũrĩkana kana no ũhũthĩrwo ta ndawa harĩ mũrimũ o wothe. Madini ambayo yanaweza kusaidia mwili wako yaliyo ndani ya mabuyu, ule unga wa mabuyu ni mengi sana. Pengine nyinyi hamjui au mnajua, unga wa mabuyu una vitamin C na una hiyo vitamin C ambayo ni kubwa au ni nyingi kuliko hata ya chungwa. Rĩu ateteri a marĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ mareganĩte na gũtemwo kana gũkũrwo kwa mũtĩ ũyũ wa mbuyu makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria ũthũkangia wa marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.